hau thutha muri atumia atano no mwake kaga kanini kago cianyu ndamuhe tucui munyitithanie murere tucui twanyu kana tigwa andu aitu waikara hau tanjira atiriri ni muonaga hindi ya gucaria kura tukamwita ha tukamwira ri we ukai wa matangini aroka na uri ongi kwendu moimiraga rucini thaa 2 mageterera kinya muteti agoka thaa 10 oka thaa 10 akamuhe mundu 100 kana ti horo wama we njira atiriri mutumia we na tucui twakehetwo muthi ni wa matangiri ucoke tucemanie riri ringi nguongerere tungi tutano hingia 10 ri ugakoragwo wena matangi wena tucui twaku na matumbi maku o muthenya 10 ri ona ngiria meriri na kimwana kirie meri na muthi arie meri matigare maya mangi matigara manari wendie rimwe kibao ri nduri na 100 ria kuria twendi nduri nario angikone 100 ria o muthenya ri ni ugacoka kwarira mundu ringi moraini akuhe 100 rimwe tuguku tu twaku watuhe matumbi twakomereria twarekia tuhinge kibao ri mutumia ucio ndari araragia ngiri o muhuko muthenya ebere kana ndari mbere jeci no murona haha na athuri aya ndiramerire ndi tayari riu ni gutangatha tondu ni turahingurire mwaka wa thirikari aya athuri aya na jeci no yothe ni mwaiguire ngiuga ndina tukorwe twa mieri 3 twakuhe andu ariku riu angumetira nao turikane na athuri o muthuri tukorwe tuna o mwanake tukorwe wacha ashikati sasa tulekanire asa weka tu hapo tutachukua baadaye tulekanire turaigire athuri nyue wacha akae hapo achana naye nitwanjita na athuri tusikizane yo tutasikizana athuri turaigire nyua mundu arakuwa tukorwe tuna anake marakuwa tukorwe tutatu ndamwirire horo wa kigerio kia anake uria twikaga taru mujecio na we halia turaigire mwanake ona twakinyia hindi ya kugira tukorwe mwanake kaga kigerio kihuthu muno akoraga gavana akamwira tukorwe twaku nituo turia halia arugame na kuguru kumwe uguo tutale nginya 100 1 2 3 4 5 6 akinya 100 tukamwira kwa tukorwe aina ina tathara tukamwira bonywe mai nigethe kiatia oke wega tucoke turikane ni ndo maundu mau magitwagwo tondu ni kabau tuthie na ihenya varavare watura haya gutunyitithania na haria na gitathuru tuguikara thi na kabau kuria wabici turikanire nigetha njarie mbeca tumuthondekere varavara ya guturikania haria ni tuko twikite wega guku ni ndahete kabau macini cia guthondeka tuvaravara uguo mwaigua twarikanira ekire maramu no ndathondekire tuvara twa kuigana ngucoka ndimunengere macini atigwo guku ningi agithondeka athondeke tuvara tuothe nigetha itura ritu ria kihara riagire ithe tigwo tukwenda andu itu koguo naguo wira ucio ni tukuruta ndimwire kaundu kau kagwetwo ga thibitari ndina ko haha moko uguo ni njue thibitari no ya kihara iturite igiconoko kuri andu a kihara mundu maroimaga haha ona riu gutire kuragira biu tondu undu umwe wa tuthinia ni ati kuri andu maheirwo wira guku magicoka makenyitana na andu angi ati wira wa thirikari ni kurehaga ndawa muthenya utuko ikoima igathi gutwarwo kuria njuanji na amenyi muno na turia nime kana tigwa andu aitu na reke ndimwire riu mahitia haria maraturaga ni tondu ona aria maraheo wira ucio marakoragwo mari uthini kiriku riu makariaga me hamwe guku nake mundu witu wa kawaida no kuhinyiririka turarikanire turamba tuthondeke thibitari no na njira iria yagirire na thibitari yo mungithie ni mukuona ru kwina andu maramithondeka yagire muthenya wa Jumaine ira yahitukire wa mbere ni ndaheanire kandarathi ingi ya thibitari uyu ngiheana milioni 50 na 6 ingi cia guthondeka thibitari nigetha wagire maundu mau mothe muregwo tugitarwo ni kabau ngicoka ngirehe kindu gitagwo macini iria gukuhura mbica itagwo x-ray ikuria thiini riu ni kumbiakira turamiakira tugicoka tukirehe macini ingitagwo ultrasound nigetha mutumia urenda kuheo mwana kuria murathiaga guthimirwo na kuria tira muigagirirwo guo nda uguo riu haha thiini nigetha wathie ukienda kumenya kana ni kahii kana ni kairitu nikaigirirwo uguo ukerwo ni kahii ni kairitu nikaikaire wega nikaroneka ni karite wega umuthi unyue mai no nyue ucuru githeti utiragithie wega andu aitu eni riu koguo macini cie handu hariku macini cie handu hau na makirikia kandarathi ino ngucoka tumarumirire na ihoya riu ria hoyo ni kabau ni ngukinyia nginya kuria kwi munene wa bururi tondu ni atwiriire mbeca
ithuĩ twaruta citũ ona ciake nĩ njũĩ nĩ ekũrehetwo gũthiĩ nginya kũu tũikare thĩ nginya cirehe atũrehera tũmũthondekere thibitarĩ ĩrĩkũ. No ona rĩu ithuĩ tũtikomete nĩ tũrathondeka. Magĩtũ icio cigĩkinya magakora tũrutĩte wĩra atĩ thibitarĩ nĩ ĩrahũthĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ twanyitana andũ aitũ a gũkũ Kĩhara. Ithuĩ ti ũndũ mwega. Rĩu koguo tũkĩrĩkanĩre maũndũ mau mothe kũringana na marĩa tũgũtarĩirwo haha nĩ Mheshimiwa Kabaũ nĩ tũgũthondeka. Ũndũ wa mũthia nĩ ũhoro wa matawa maitũ ma solar. Na matawa ndĩna maingĩ. Mau moigua twahoywo haha nĩ Mheshimiwa witũ Kabaũ. Mau matawa oiga tuongerere nĩ nguongerera. Okay, njĩre nĩ maigana. Gũkũ Kĩhara tũikaraga tarĩ mũthenya. Tũkorwo 24 wa economy. Githĩ tũtigũthiĩ wega? Ĩni. Leo koguo maũndũ mau mothe kũringana ũrĩa twagweterwo haha tutatengeneza yote. Kaũndũ ka bata karĩa ngwenda kũmwĩra ka mũthia nĩ kaũndũ ga kandi, na ndĩmĩtaga kandi andũ makahĩngĩcania. Ũngĩandĩkwo mũtandao-inĩ ũrĩa wĩtagwo wa Matangi Care kana Kiambu Afya, waigua twamĩta kandi, ti kandi ũkanengerwo wĩkĩre mũhuko. Mũndũ athiaga ũkeyandĩkithia, na arĩa mandĩkithirwo nĩ ithuĩ. Haha nĩ harĩ mũndũ wandĩkĩtwo mũtandao-inĩ. Kenya nĩ ya atumia mandĩkĩtwo kandi-inĩ. Kandi-inĩ nĩ harĩ mũndũ mũrĩhere mbirũ handũ ona ya ciringi oro na ĩmwe. Heko mũndũ mũrĩhere we umalipiwa. We mũrĩhere maitũ. Tanengera maitũ ũyũ kamero. Uga tuge harĩa warĩhĩirwo nĩgetha andũ aitũ mamenyere gũthiaga. Patia mama. No ngĩmũrĩhĩra mbirũ hanya nĩ mũndũ warĩhĩirwo mbirũ nĩ kandi. Na sister ũrĩa wĩ harĩa ũrĩa nake nĩ mũrĩhĩre ũcio. Arũgama ho mama. Ndautire ngĩmũgucia kũndũ kũraihu. Njĩtagwo Njina wa Njoroge nĩ mũkĩnjũĩ, na niĩ ndĩ ũmwe ũhũthĩrĩte kandi ĩyo ya Matangi. Niĩ mũthuri wakwa nĩ ararwarĩte na arathiĩ haha Gaciĩ. Athiĩ haha Gaciĩ agĩtũmwo Kiambu, na hĩndĩ ĩrĩa athire Kiambu maũndũ mothe hatirĩ kĩndũ arĩhirio. Asante, thank you mom. Wapi your sister, my sister mwenye amelipiwa hapo. Ucio kueta guoko haha. Ndoka uconoka kwaria uga kai ndio kondo gutwarwo sema na no kurihirwo ringi. Patie kamera waseme no ngimurihire Kiambu Afya hago mundu ngimurihire. Aya. Sema tu simama my sister. Umelipiwa wewe? Uga tu. Naitwa Diana. Yes. Nilikuwa mgonjwa pneumonia. Nikapigwa picha bure na nikapewa dawa na hiyo wa Matangi Care. Asante. Tũkwendaga tũnyitana na inyuĩ tũrĩkanĩre ũrĩa gũthiaga. Kandi ĩyo mũndũ wĩyandĩkithĩtie wambe ũmenye angĩkorwo nĩ wĩyandĩkithirie rita rĩa mbere rĩrĩa twerĩte andũ moimĩre. Hatirĩ kandi mũndũ anengeragwo ũgaikaraga nayo mũhuko. Nĩ namba ya kĩbandĩ yaku ĩrĩa ũheanĩte, no yo mũndũ athiaga na kĩbandĩ thĩinĩ wa thibitarĩ. Ũkamera gĩkĩ kĩbandĩ ũtanamba gũthondeka tarora harĩa mũtandao-inĩ wone kana ndĩ mũtandao-inĩ wa Matangi. Wona wĩho thĩinĩ hatirĩ kĩndũ ũrarĩha, kana nĩ kandi, kana nĩ ndawa, kana nĩ maitho, kana nĩ gũthĩnjwo. Nĩ twanyitana andũ aitũ. Hatirĩ kĩndũ ũkũrĩha. Wa kerĩ no ũndũ ũrĩa wa bata, he andũ mehawa mũrona mekĩrĩte tũbuti tũu ta mũtumia wĩ haya metagwo CHP. Aya CHP hapa, CHP wetu wako wangapi? Kujeni hapa kimbieni CHP. Aya tengerai haha. Ukai simama hapo. Andũ aya othe aya tuhete wĩra kũrĩa kaunti-inĩ. Wĩra wao makoragwo marĩa gũthiũrũrũka gũkũ matũra kũbacĩrĩra famĩlĩ citũ maũndũ megiĩ mĩrimũ na mũno kũrĩa manyũmba-inĩ mĩciĩ-inĩ. Magĩrĩire nĩ kũrũgamĩrĩra o mũndũ mĩciĩ igana. Ngwenda inyuĩ kuma ũmũthĩ kutoka leo mzunguke kwa zile nyumba zenu kila mtu 100. Muone kama kila mtu ako kwa mtandao. Matithiũrũrũkaga. Sasa mzunguke tafadhali. Tusikilizane kila mtu tusikilizane, tuiguithanie. Tuiguithanie hau. No makoo magĩthiũrũrũka no matithiũrũrũkĩte biũ. Mathiũrũrũke mũno gũkĩra arĩa marathiũrũrũka. O mũndũ na kabuku gake. Andũ aku igana. Mũndũ ũcio agathiĩ ũkamenya famĩlĩ ĩno nĩ nyandĩkithie, na mũnyite kaũndũ gaka wega. Ona inyuĩ athuri mũnyite. We mwenyewe tondũ no ũkorwo na wĩ mũrwaru ũtanarwara rĩ.
Ungithie haria thibitari tha ici ya Kihara ni turathikiriria utonye thibitari ya Kihara ukumera atiriri ni ona ndire murwaru umuthi ndoka nigetha munjikire mutandao-ini wa Wamatangi ni twanyitana uneane kibande uge ngone mutumia muthuri wakwa etagwo John Kamau ucoke onengerane namba yake ya kibande unengerane namba yake ya thimu nawe onengerane yaku na namba yaku ya thimu ucoke oneane maritwa ma ciana ciothe ira itakinyitie miaka 18 family yo yothe ni matonyo handu hariku ogone muthuri nae wathie ne anaritwa ria mutumia namba yake ya thimu na ya kibande na ciana ira itakinyitie miaka 18 andu acio othe nao mandikwo matonyo handu hariku ni twanyitana riu koguo kau ni njui kaundu kau mwarumirira uhoro wa biro cia thibitari na wathira na nikio mwaigua ya maiga mutumia uyu ni aria haha mwira gutire ciringi orone mwarihire ona ucio we haria ndarihite kindu onawe wathie gutire kindu kariha koguo ni tukurikana nacio CHP ni tukumera mathiururuke nigetha tumeke ati riu tugikirikia nigetha tuheane tucui riu na inyua thuri o mundu ndakamake mundu wi haha ona atumia uria ngondo ina kandi ya tucui haha twi guku na mundu no akinuke oro uguo gavana guku ithe gavana ndakiri guku na ni ekwibanga twina kabao wa muthondu kabao na kagithi muona ndakiri itheru ithe ndwakiona ni kundehire nginya ngoima no ngagikiaga handu angikiongerera kanyamu kanini tugiteithanie ni tuguteithania nake hiyo mambo itakuwa sawa sawa koguo tuguthondeka nigetha mundu akue tucui twake na guoko guku kungi ugagikua kanyamu ngithie nako mucie guthondekera andu